mugundari ni ngoka ni twero kwari thiuko ya twero na ngari enge kiagira thi mugundari no mugukimenya. Okay, maitu abo itirira uguo we mwiroreri wa Kameme TV haria uri na kuria uri guku Kenya na nja wa Kenya ni ndakunyita ogeni thiini wa tabarira ya njanjo iria gukagira kuma thinacara cia rucini guku gwa Kameme kayo kamuingi nginya thaa 3 no thiini wa Kameme TV leo tukanyitanira hamwe kuma thaa 1:30 nginya hende ire hada thaa 3 we angekorwo we mucie ni ukuhota kwirorera the Kameme TV na uthikiririe Kameme FM no angekorwo ringi ni waima mucie no wikire thimu yaku headphones uthio githikagiriria thiini wa radio na no twirorere kuhitukira Maniari original fan page thio o like no wirorere maundu maria marathi na mbere guku na no twandikire woni waku kuhitukira 20014 no nyandikire kuhitukira email address yakwa johngesheha77@gmail.com na no twaniria koguo karibu sana na thiini wa studios ya Kameme kayo ka muingi ndina mutumia we guku na muthuri wake aria makoretwo magietha mwana wao wetagwo Samuel Kariso uria wa Simon Kariso uria worire o 2017 na nginya muthenya wa umuthi ndarionekana ni rugano rwakiha tondu mutumia wake riu kuma hindi ni acokire agithie ndawaga thimu ndarehagira andu a ciana riu maitu atio hitukagira nyumba hau gwa Kariso ukaigua worwo ni hinya tondu kwa mutumia cia hau na twana turi ndoyo na ringi no ngithingiririga ni one Simon twana ni uri watuona kuma hindi iyo ndiye ndatuona kuma hindi ria akabũrire ndare akabũra etirie nduthi ake indo ciake agithie na no ni aigaga ni endete guthie o muthe hindi o Simora wiki iyo no riu akaigua gwe thoni ni undu uria ndimuteithagia riu agicoka agigitua matua. Okay, riu ndenda twike uguo maitoi tondu ndeto ici no Ngai ungicihota no Ngai na ndaigua ni mwihokete Ngai kana tiguo muthe na ni muri arumiriria kanitha muthia kanitha full gospel Ngai aromurathima na mweke amen ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai wona maithori ta macio murarira na ni nguhoya Ngai Simon kane muna bisa yake ena nugari no nyende bisa yuke na undu uria ngwenda ni ngwenda gukuhe uwite Simon mwite urorete kamera ino omwite thiini wa ritwa ria Jesu Simon Kariso ni mami wanyu Luce wa Njiko wa Githinji ni ngwenda gugwita kana gakwa uririkana wendo uria tukoragwo naguo nawe no ririkane ra wendetwo ni ciana cia mami wanyu riu itindaga ikirira ni ndaguthaitha tu o haria uri Simon oe ikinya ria guka mucii na kana uhure thimu utwire uria wikaraga nigetha na ithu tukiigua twakihoreria ngoro no muno makirio ya ikinya ndaguthaitha kana wi bururi wa Kenya kana wi nja ya bururi ndaguthaitha mwana wakwa ya ikinya uke uriririkane ngoragwo na thina wa mwiri ndihotaga gwitwara maguru ndicukari niguo cio ndacoka ndonganiriria nawe Simon ngathirwo ni hinya ukatu ni ndaguthaitha ongorwo kuri undu wa kurakaritie ukatutwariririe tondu murimu wa ngoro atemagwo ni kwaria ni ndaguthaitha tu na ndaguthaitha ithenya rikinya ria ciana cia mami wanyu ukatu ni ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu ni we turi ahoi Ngai na Ngai ndari hindi aria tuconora ndaguthaitha. Asante sana adeda muthe onaya waririe Simon Simon Kariso ndakwariria ndigo kwa Kameme adeda ora kamera iniria no ririkane muthenya uria wari wa 11 2017 wagorire ngithinjaga kuku hau ukijira baba kai kwina ageni ngikwira aca twageni mangithinjirwo kija ndathi Nakuru kari yakwa igara kina ni gucoka kuma ndio ndwagicokire riu ni undu ucio ndakuhoya coka giikaro nigetha ngoro citu ciganire ikaro na giikaro giaku ungiuka no uriguka ni mundu ikara kuka gutikine no umenya ni guikaraga mundu tondi ndakungirutira wira nyumba yo ndakuria na giteo hari uri ugeri uri ungika ucoke mucii no eka uguo
Ngai nĩ egũkũrathima na ngoro citũ nacio nĩ igũkena. Thank you. Acio tũtangaja tiga o gũkĩhoka Ngai. No guo tweka. Oguo tweka. Nĩ twambĩrĩria wĩra na Ngai nĩ okaga. Na mbica ndiĩ kana nĩ yakiuma. Angĩkorwo nĩ oima nĩ ndĩrenda mbica ĩno. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa njega. Na Simon, mamwĩta Simon Karicio. Nĩ ngwenda tondũ ĩkĩrĩ thimũ-inĩ, nĩ ngwenda mbica ĩyo ũmĩrore we ũrerorera thĩinĩ wa Kameme TV. Akorwo nĩ wanona mũndũ ta ũcio, nĩ hinga rĩngĩ. Inyuĩ mũrahingũra rĩ. Akorwo wanona mũndũ ta ũcio, ũgwĩtwo Simon Karicio, no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra email address johngishare77@gmail.com, na no ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook page yakwa Maniari Original. Na ihenya ĩno ĩtanehinga, ũcio nĩwe Simon Karicio. Nĩ ũramĩona kenjikare ngĩmĩ ndĩgagĩke atĩ. Bas, ũcio nĩwe Simon Karicio ũrĩa ũrethwo nĩ aciari ake. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Asante sana, ndona mbica ĩyo nĩ yawe wega. Asante sana nĩ ũndũ wa andũ a kamera. Na nĩtũgũkĩanĩria. Niĩ nguga Ngai aromuonekanĩra. Ngai arorehe Karicio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgoka girigiri. Tũgoce tũine nginya rũkũngũ rũmbũke nginya kwĩna mbura. Githĩ ndona ũrĩa twĩkaga kũrĩa kũngĩ twathiĩ. Na tũtakĩrĩ twoka girigiri. Ngai amũrathime. Nĩ mũkuma hanini nĩguo tũcoke twanĩrie. We mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na we ũratũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra gwa Kameme FM. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa we nditũtigaga, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũikare oro hau. Bas, hatikĩrĩ ũndũ tanganja tiga o ndĩkĩnyite ũgeni andũ aya magĩũkĩte gũkũ, na ndĩna ndagĩka oro nini mũno no ngari tondũ kũringana na thaya ciakwa rĩu ndona thaa igĩrĩ nĩ tigĩtie ndagĩka 15. Ũguo rĩu nĩ ngwenda rĩu the main thing yambĩrĩria after this rĩu tũingĩre. Kana nĩ atĩa? Asante sana. My sister wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Nĩ ũkangĩte gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Maniari. Ngĩgũcokithagia na ti kwenda we nĩ wona andũ we nĩ wona ũrĩa gũikaire. Nĩ ndona. Na kwanyu nĩkũ? Niĩ nyumĩte Ngũng'u. Na njĩtagwo Catherine Muthoni Macharia. Na njũkĩte gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ũndũ wa mwana wakwa wathire na baba wao. Rĩtwa rĩa mwana wakwa etagwo James Gĩthĩnji Ndirango. James Gĩthĩnji Ndirango. Gĩthĩnji Ndirango. Tondũ hĩndĩ ĩyo twaikaraga Umoja 1. Nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka wa 1998. 1998. Gĩthĩnji arĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Mũkĩũranu? Gĩthĩnji kuma hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 3 Maniari. 1998. 2008 ĩyo nĩ mĩaka 10. 2019 nĩ mĩaka 11 na arĩ na mĩaka igana? Arĩ na mĩaka 3. Koguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 24. Ngĩka mathabu makwa. Koguo ũcio nĩ mwanake mũgima. Ũcio nĩ mwanake. Baba wetagwo atĩa? Baba wetagwo Sami Ndirango. Sami Ndirango. Ndirango. Rĩu rĩ mwĩrĩga-inĩ rĩ? Sami Ndirango. Inyuĩ mũraria na hau mwambe mũtige. Atĩtagwo? Sami Ndirango. Arutaga wĩra Westland. Arutaga na MSF. Eta ndereba. Okay. Sami Ndirango maciarĩtwo marĩ erĩ na mwarĩ wa nyina. Na mwarĩ wa nyina aikaraga Kajiado kũrĩa itoĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio wakwa amoire, nĩ ndacokire ngĩthiĩ tondũ ndamũtwaraga thibitarĩ, nĩ arĩ na mũrimũ, nĩ athumbũragwo nĩ asthma. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũrĩ we akĩndunya mwana. Na akĩhingĩrĩria nja. Ngĩikara nja. Gicoka gĩgĩkinya thaa thita cia ũtukũ ngĩoywo nĩ mũrata wake etagwo ithe wa Brian na mũtumia wake etagwo Mary. Ngĩrara kũu. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ Umoja 1 tũgĩthiĩ kũrora mwana tũgĩkora nĩ athire. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ muonana na mwana? Kumania na hĩndĩ ĩyo kuma mwaka ũcio. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mũndũ mũgima. Wacoka warĩona kana kau kamwe tu? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo ihinda rĩakwa. Rĩu we wacoka waimĩra rĩ tondũ gũkĩragwo kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa gũkĩruga ngima rĩ nĩ wagĩbangire rĩngĩ? Nĩ ndonire to wega njikare ũguo
na Ngai akindathima na muthuri ungi na ngigia ciana cia tuiretu ithatu although ngihiko no kiarehire thina riu njikaraga ndiika rimwe ni githiaga kahana maguru ma ngari ugaturikira kino ningi mugathie mugacenjia kungi ningi mugathie ugaturikira ni guthiaga uguo no ndu wa bata wi muoyo tondu raigua we mohoro-ini ng'ania ati ni aroragirwo ng'ania na miririo mara ni muthuri wake kana ng'ania na miririo mara ni mutumia wake kindu gia bata ndaigua yuthi kiuga bora uhai na ni maroiga wega tondu kaba muoyo ona mandiko moiga kaba kigui ki muoyo gukira muruthi mukuo tondu kigui giki no gicemanie na ihindi na gituike gia guteithika muruthi we waku ni waku ona we na hinya riu gwenda gucokeria Ngai ngatho ati tondu we muoyo amen na wina chance na wina twana tungi twaku airitu maigana atia airitu ni anene although ni ndacokire ngimaherugano ruru tondu ni ruritu muno na ngiona ni wega ndiarie kuri ciana icio na nigetha mamenye he brother yao ari rithathi okay riu ri to be straight to the point na maundu ni mahanikire na gwenda ruo ruria wanakorwo wina ruo tondu ni hena bitterness ya maundu macio mothe ogerete reke ngwire bitterness yekaga atiriri kana ruo ru kana rumena ru ni ta uringie thumu nona ndaya mbia unywe ati niguo yurage mundu fulani yuragaga wanywe ikuraga u ireti we kuraga nie ndirenda weherie ruo ru na rumena ru we yohore we yohore uhote ru guikara wina ciana ingi ithatu hau uguo na tugetha uyu ungi riu ri koguo wohere muthuri ucio ndendo muohere nitiguo ndendo mwire tha ici Samuel Ndirango no it's painful mwire ni wa muoheire na riu ni umuoheire Samuel Ndirango nie ne guoheire maundu maria mothe wanjikaga ni maruo ndingihota kumaiga haha riera-ini ni maruo muno no ni ngurekeire tondu ni njui ndungiaga wega waneka ni wanjoire mwana wakwa no kirugama nake witaithe nginya umuthi uyu na ni njitikitie no ngumona. Thank you. Udeda on o kamuraini ro kaurore kamera eno waririe mwana waku James Githinji Ndirango. James Ndirango Githinji wirigithathi riakwa nie ndire mwana ungi wa mbere tiga niwe we niwe hinya wakwa wothe ni ngubataraga imagine Githinji ndutaga wira hakuhe na stage anake marugama thia kurora kana wi hau aingiona mundu akihurwo Githinji thia kurora kana niwe ingiona mundu agicera hau Githinji njugaga niwe wiko Githinji nie ndionaga toro ndiria ndiraihurira ciana iria ingi ngakwaga na niwe kahiga kwa kamumwe ni njiguaga ruo no nguhoyagira no ukaga thiini wa kioneki na mwira wigwa kameme kayo ka muingi ndigwa kameme kayo ka muingi Githinji ari othe marathikiriria moe Githinji makinye ndumiriri ino. Thank you. Na ndenda ngumanyithie maitu riu thaici ni ukuhurirwo thimu ni andu aingi muno undu uria gwika na niguo njiraga andu kwe andu ni mathukire na andu ni mateka advantage ya kaundu gaka conmen ni maingihire kumaragia na thaici ndukaoe thimu ya mundu ati mundu akwira ni tuona Githinji tutumire na mbeyo mwire arie nani kana no ngari kumanagia na thaici ugia na thayo nginya ndia tugakurehera Githinji nginya ndia tugagwita ha tukunengera Githinji waku nwanyita horo ucio tondi kwenda ogere moko-ini ma conmen bas riu undu uria ngwenda wike niki giki ni mbica ino ni yao ni cousin yake ya muthuri ucio wahikitie na Githinji niko kauge hau gatagati na nini ni ucio hau twe umoja wanu haya na gwiciria Githinji to ni mugima no akorwo akiona mbica yake Githinji ringi mbica ta ino nduri wamiona na ni njui anake aria ringi macera na Githinji ringi ni maramuona Githinji ni ucio munini wi hau gatagati no cio nake ni cousin ya muthuri wake etagwo atia ndongeririkana aiko ni uratuona na ni ngwenda uke gukwa kameme kayo ka muingi wethane nanie niguo ndetwe no tumisolve maundu ni mahanikire na tutirenda ku blame mundu o wothe aya riu ndenda maito ume ni ukuonio ni muthuri uyu hari okumira
na Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega tũtigagĩcemania hĩndĩ ĩngĩ ngĩkũnengera gĩthĩnji Amina. nĩ wĩtĩkĩtie ũguo Nĩ njĩtĩkĩtie. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amina. Thank you so much.